Mau marenda warie. Ĩ, nĩwaigua nĩ ndora mirioni cigana? 3. Ũngĩkĩgua kĩndũ gĩtaragwetanio na ciringi, it's a mouthful kũgwetagia ciringi. Kana nĩ ũkũhahũra. Yes, you know that is the next there. Ĩ, rĩu nĩ matatũ, ũikare kũu wĩhorereire. Ĩ, ũngĩtungumania wega rĩ, warie na John Igucu rĩ. Eheria gwĩtungumania mirioni-inĩ magana, mirioni 100 hatirĩ gwĩtungumania. Ĩ, ũngĩima. Wĩ beyond gwĩtungumania. Koguo ona kiugo kwĩima Ah, gĩtirĩ. ah, ah. Wĩimi rĩ. Ĩ, kwĩnyerekia na Aiaiaiaia, nĩ ũkũhĩtũka Joska. Ĩ, gwĩcokanĩrĩria. Aiaiaiaiaiaia, gwĩcokanĩrĩria rĩu nĩra gũkũ isinya mbere. Ĩ, mwĩ kĩama mũngĩũngana. Aiaia, Marindi thiĩi Marindi. Ĩ, handũ ũronire mũrata oya. We mpake morori. No ũndũ kũu nĩ mũgũnda wĩna maratathi matheru. Ah, sasa. Eh. Yeah, beyond that kind of talk. Gwĩtungumania. Ĩ, wĩime. Ah. No na wambe ũrũgame ikeno na raha cia thĩ. No na athi na kũrĩa Juja bamu kĩanda. Wĩ kũu. Nĩ ũkũthia na hiti huu kidogo. Nĩ kũndũ ũrĩharagĩria ng'ano cia future ũrĩa nĩ inyuĩ mwatemire kĩrĩti kũu. Gĩũka gũkũ. Koguo ti andũ ũngĩamba ũrikundĩti mũtokaya waku wongerere kĩndũ kĩnini. Ah, ah. Ah, ah. Ĩ, tondũ gũkũ ũthikona atĩ kwĩna mũcemanio wa neighbor, Ĩ. mũmenye mũndũ ũkwĩrutĩra mara mũrori 2. They are well, they have amenities. Koguo gũtirĩ kwĩtungumania na Ah, ah. kwĩnyitia mũthiori na kũgaca kamba. Kwĩnyitia kamba rĩ, ũrĩona gwĩtagwo atĩa na gũkũ ũgĩthiĩ kwa Maroki ya Kangundo Road nĩ Kantabu. Gwĩtagwo kantabu. Yes. Na koma. Na bas. Ĩ. Wĩ kũu. Aya hakuhĩ na ciraini. Ĩ. Ĩ, mũcembereria no moe higo nĩ kũraringana ningĩ nĩ ya ũ baba. Na itirakinyia mbia ĩyo. Yaku he kĩũndũ ũmĩhũthĩrĩte. Gwĩtungumania, kwĩhinyanĩrĩria, kwĩima. Atĩ wĩimĩte ikeno na raha cia thĩ no keherania nginya na ahiki marirũ. Ona ũngĩima irio tiga ikeno, wĩime nginya irio ciaku cia kũrĩa. Nyũmba ĩyo ĩngĩ ndũcuru ndiũĩ kana nĩ ĩgũrĩtwo. Eh, na no ĩrĩ ona mũgũri agorwo ti ngũre. Ĩ, wa Comfort Homes tumia biũ atĩ interested, tell me more, send more pictures. Ah, Actually, it's very highly likely mũndũ ũrĩa ũkagũra nyũmba ĩyo does not even consume social media. Wĩimĩte. No, you look up that house. Na manza mwamĩendia mũnjikie kanyamũ no igũrũ ndĩramĩmake. Auga nĩ $3 million. 3 million USD. Eh, wacha tufanye mahesabu hapa tuone ni pesa gapi. Rĩu tukiaria gĩciringi nĩgetha you get that picture very well. Yes. Eh, that's around 417 million. Holy Santa Maria. Hey. Kĩndũ mirioni 417 mbia cia Kenya ciringi. Ya ndĩkwenda mũndũ wĩciragia kiugo empowerment. No nĩyo nĩ mbeca ĩngĩaka stadium rural counties. Ĩrĩ kĩũrauga we. A whole stadium. Ona wa Monica oria kana nĩ MC ũrendia audio ĩyo yothe. Mbeca iria ithiaga wondi, ona mĩaka 10 ndigwĩciria no ikinye mirioni 400. Mama mwiko aroria atĩrĩrĩ, site visit gũthiagwo rĩ na rĩ? Matirĩ iũndũ ta icio. Rĩu we wĩra kũrĩa ũguo PI haha wĩikagĩrĩra ũgathiĩ mĩgũnda. Wĩ matu. That is site visit. Hiyo ni matu. Ah, huko huko mandalas matundalas ũingĩrange kana ngũrika thĩinĩ kũrĩa kwenjagwo mahiga. Tũrĩthiĩ kũu na mũthoni tuoe video. Ĩĩ. No tũkwĩra mũgũri. Mũrĩe commission. Ũguo nĩ 400 million. 417 million. 417 million. Ĩĩ. Ona tũtikĩneo mũndũ aneo 4%. Ĩĩ, kũringana na mwene property. Yes. 4 3 4 Ĩĩ. maybe 5 angorwo nĩ mwega. Ũguo, so for 400 million, Ĩĩ. 10% is 40. Ĩĩ. So 4 is around 20. Oh, one kĩndũ ciaku 15 16 million. Ah, ndigũkĩgũra Lexus 570 ĩtarĩ hũthĩre mũno. No bũrũri ũyũ kwĩna andũ mena mbia mangĩgũra. Nona nĩ kũthĩa thaa ici tũraria he mũndũ ũraihũria maratathi ma mũciĩ ũrĩkũ. Ĩĩ. Ĩĩ. No weherie iũndũ ta gwĩtungumania. Yes. Kwĩnyitia mũthiori, toa hizo vitu. Gũcokanĩria kĩrĩa gĩothe ũigaga. Mũgũri wa nyamũ ta ĩyo rĩ, nĩ mũndũ wĩna nginya akaunti citarĩ gũkũ. Yes. It's highly likely ona mwendia wa nyũmba ĩyo rĩ nĩ a shortlistĩte andũ 10 arĩa angĩpichĩra. Ĩĩ. Ndĩna kaũndũ ndĩraneana, angĩkorwo ndũkuota no ũkĩre ng'ania. Tondũ ũguo ĩhana rĩ, Ĩĩ. ndigwĩciria nĩ ambunge. Aca. Ah, ah. Ambunge rĩu nonga rĩrĩ etagwo atĩ haha Kiambu Road na hau tũrathiĩ Mũthaiga. Ah. Mushroom. Ĩĩ. Na Mũthaiga North. North. Mũthaiga wa North. Ĩĩ. Rĩu Mũthaiga wa North naguo nĩ it's a Membley Pro Max. Kĩendigaga na andũ acho. Wachana nayo, wachana. Aya. Ya kũrĩ ũndũ na hĩ ũcio nĩ hĩ. Rĩu makiuga kwĩna nyũmba ya mirioni 400 ciana cia Yesu. Nĩ thaa 11 na